Okay, sawa. No wana pesa cigana? Ndona ciringi 96. Okay, ukugeretie ki box iriko? Geretie box number 2. Na gekira ciringi 300. Wona 96. 96,000. Thank you. Githe ndukire mbere sana. Ai, hakuno. No wega. Wina twana? Ungenda twana tuhe uhoti wa guturugagira kana urugagirwo ni mundu agatuhe irio? Maundu maya nĩ maundu complicated ye. Tondu yo andiki na ira wa kuruta. Ni. Aya. Thank you. Kone kindu gigutigia muhuko ri wega ri. Ire bara. Ki? Ni. Ukwenda kurugirwo kana umarugire? Ni marugirwo. Koguo okay, sawa. Koguo hinya waku waone county ikurugire ciana ikuhere irio. We ya maigire hio ri. Ona igire hio kahe bara. Sawa. Aya, usieta gukahiga guko Nairobi. Mheshimiwa Kwenya, haria ndirokira ni atiriri. 19 before independence. Aciari na aciari aitu na aciari aitu mathiite githaka ni tondu maundu matatu. Undu wa mbere wari ukia kana ng'aragu. Wa keri wari ithaka na wiyathi. Uhoro igi na thaici ri tondu no waga kwindi twathia kuria savasi na ni ona ni ngugite actually ni ira direction says savasi tene ciari goro ciari vata tugikura na ni ndina thina na nduko savasi no ndirori atire Mheshimiwa Kwenya tondu ni twakinyire handu period tukihererio irio nginya thukuru ri iria ciari yagwo ri iria twakuraga ri tondu ni I think tiga iria ria nyayo ri tuthiari goro irio thaici generation iria twinayo inywe muri in charge of agriculture na Mheshimiwa ni aria uhoro wige ngandamia iria itarendio thaici turenderio mathiko-ini ni tondu thirikari ni hingite wendia wa ngandamia ni atia wega Mheshimiwa Chefman ni tumenye uria mutaratara wa ngandamia ci kwendio muciari ahote kwigurira irio kana ni tuhe muciari uyu ciana ciake irio we twamutigaku ni to ugu ni gwenda tuoranie tiri tondu thino twina guo turacoka 1980s Mheshimiwa ni gwatu ofea kwindi kwa heanago irio guku Nairobi 1980s turi anini na angi mataciaritwo aria me utongori-ini muthenya wa umuthi turenda guthina culture ya kuheana kana ni tuteithie muciari uyu uria kugia na manpower ya kuhota kugura kiria angihota arugire ciana ciake no ciana ici stiganaine kwina kinene na kwina kanini uguo niguo mutori ukoragwo Jesu akiuga atiriri gutihinde gukaga muthini thiini wa witu turiko na thini throughout umuthi ngikuwa ngima ya nyama mwana unge gukua githeri kia mukuru gucuta nikio ni ndakianderia nikio ndakuaga thukuru tutithugagira ciana tondu ati othe no mage gia kuria no turugaga tondu wa andu ukoma taiganaine he mwana ukwaga gia kuria kana he mwana ukua mwanga athiathekirwo thukuru aremwo ni guthoma tondu gwakinya ranji athire guthekererwo ni ciana iria ingi uniformity na nikiona nginya kwina uniform thukuru uniformity ya kiria ciana ciraria ri ni igiragia maundu maingi muno mahappen umuthi uguo thukuru private ri marage control snacks twarwo thukuru tondu he mwana tare ona snacks akaigua intimidated na akaigua morale yake cokete thi tondu ona kwao ni thina makoragwo naguo so when irio cirugitwo the same food the same kitchen prevent maundu maingi muno abe karehe uniformity number 2 ciana ciria irio ciehio koguo ti horo wa mundu oke na microwave yake ahiũhie irio kana muciari athinike kuria guothe ari kana irio mwana ni arire kana uria guthire number 3 mafuku matura mena irio tondu ni ukuire thubu wa githeri waitikira mafuku koguo ciana ciatũkoragwo cina gĩko kĩingĩ muno number 3 ngwire mĩrimũ nĩ costly gũkĩra kũrugĩra ciana irio in a minute mwana agĩkua irio cituĩke contaminated tondu rĩngĩ nĩakuire thamaki gũgĩkinya thaa 7 yuma kandithi-inĩ nĩ hingĩtwo kandithi-inĩ yagĩa na contamination ciana icio ciothe hwaĩ-inĩ ũkaigua mwana nĩatwarwo thibitarĩ it is more costly gũkĩra kũrĩhĩra mwana ciringi 5 tiga kũrugĩra ciana rĩ is the county government tiga kũrugĩra ciana tondu ndĩna ndagĩka nini mũno tiga kũrugĩra ciana rĩ hota nĩtio ũngĩmũreka gũtigana mwa empower andũ a Nairobi mahote gwika maundu maria mutangimekira utanamba guthia to maundu ni maingi tureka ri ndina ndekanire udengerie kido wa shafashi ri wabe herengo-ini yaku tondu ucio niguo uragia andu muno
Uririkane ithuĩ ta rĩu ũhoro wa disaster nĩ tũikaraga tukahe andũ mĩtu ya mbembe, tukahe andũ mĩtu wa ngano, tukamahe mũcere na tukamahe maguta. Ona tuge icio ciehere ndio tuheaga andũ mĩciĩ mathi makaruge kwa mĩciĩ rĩ, no ciĩkĩrwo hamwe gĩkabũ-inĩ kĩmwe, ciana icio cirugĩrwo cabaci makene. Mwana agĩkũhe mũkenu ona mũciari nĩ akenaga. Ũngĩririkana tene andũ niĩ tũkĩrwo nĩ cũcũ witũ nĩ arega kũrĩa twambe tũrĩe. Nĩwanyita koguo ciana ciitũ nĩciambe cihũne ona gĩtuĩkaga empowered no God na freedom ya gũkorwo atĩ ndĩraigua ndĩna thayũ rĩrĩa ndarĩha ciringi 5 handũ na mwana wakwa arĩa irio. Njuge atĩrĩrĩ, we are doing a lot. Rĩrĩa tũrathondeka thoko twendi na tũronginya horo pending bills. Tũrathondeka pending bills. How that's the problem. And for sure we have to agree atĩ tũkoretwo na thĩna wa pending bills. Nayo no nginya twarĩrĩrie. Pending bills no cikinya cirĩho na cikorwo kuma national government. The national government agree kũrekereria mbeca matũũra-inĩ. Devolution ĩrute wĩra. Na hau no horakora MCA aingĩ twarora ironda cia nda tũkenda kũ resign. Niĩ racienda igwete taingĩ tigaga na wĩra ũcio. No ngĩririkana atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wathurire athurire tondũ nĩ no hote ngiuga eke nyũmĩrĩrie. Tondũ ndakwĩra devolution ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Devolution nĩ gũthiĩ kwĩ county, yume gwĩ county thiĩ kwĩ ward. Hau no twagĩrĩirwo gũkinya. Mu MCA aheo mbeca ciake cia kũmanage ta CDF. Ũrĩa CDF ĩrutaga wĩra. Mu MCA nĩ aheo mbeca ciake cia kũmanage itũra rĩake. No tingĩtuĩka atĩ MCA atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra we mwenyewe. No nginya maũndũ mothe makorwo magĩ control nĩ county government. Nĩ tũthiĩ nginya ward MC atuĩke empowered. Nĩguo ndera andũ akwa atĩrĩrĩ nĩ ngũthondeka thoko ya mũthurwa ndĩmwĩkĩre mabati muheri menyore ngakorwo ndĩna mbeca ciakwa ndĩhota kũmanage. At the moment ona waheo 23 million kana mbeca ũngĩheo nĩ allocation tu ĩkagwo ya allocation ya mbeca fulani. No we mwenyewe ndũngĩhota kũmanage mbeca icio tondũ ci account-inĩ ya treasury. No executive ingĩandĩka tu marũa contractor waku arĩhwo. No we kono MCA unengerwo ciĩkĩrwo account-inĩ fulani ĩmanagewo nĩ committee yaku atĩ we no hote kuga mbeca icio nĩ ciume cirute wĩra fulani. Ithuĩ nĩ tũkorwo tũjana na wananchi on the ground na nĩ mathĩna marĩa makoragwo mekuo. Koguo project nĩ nyingĩ mũno twĩna cio, mĩbango nĩ mĩingĩ. Ta rĩu gwakwa niĩ maũndũ marĩa mekuo thaa ici ũguo ndũgatue mĩbango twe maũndũ marĩa mwĩkĩte. Maũndũ marĩa twĩkĩte nĩ kũgeria gũthondeka environment njega andũ mahote kũruta wĩra. Ũngĩona ta thaa ici ũguo tũrageria gũbanga hawkers ni gwakwa ni kwa biashara, gwakwa ti kwa makadamia na waru na ndũ, gwakwa ni kwa biashara. Inyuĩ mwagetha makadamia macio na waru icio ka kwenderio gwakwa marigiti. Niĩ kĩrĩa ndĩna bata nakĩo thaa icio nĩ marigiti ĩthondekwo, takataka yoywo, twĩkĩre andũ icio thitima, tũmahe maĩ na makona access ya thoko yao, parking iko ciĩkwo na security. Macio maũndũ marĩa ndĩna bata namo niĩ. Number 2 ni hoko ũrĩa ũkĩra Nairobi kwendia matunda aheo nafasi na athondekerwo na aheo security ya kũruta wĩra wake. Okay, maũndũ ta macio ma thoko icio makinyĩte ha ta tũkũrĩa mũthura tondũ nĩ thoko ĩho maũndũ marĩa you know mũthurwa ĩho na mathĩna maingĩ mũno ma mũthurwa na ndikwaga kũmagweta. Niĩ nĩ ngwenda tuoerwo takataka. Takataka is a big menace in mũthurwa market na niĩ nĩ ngwenda leadership ĩrĩa ĩkuo to concentrate no horo wa muthurwa tondu muthurwa ina over population ya muthurwa ni over 40,000 people. I am massacred ya muthurwa every day na irio ciothe ciuka nginya guku kwanyu Kameme iria muri ya muthenya ciuma marigiti na muthurwa every day. So ni no njuge onamba wakathoko iria ci mutu-inĩ na kuria kungi guothe na Kagundo Road twambe tuthondeke muthurwa yagire. Ni personally mbeca ni heagwo cia paia project yakwa ciothe disconcentrate muthurwa tondu nĩ njũĩ mũtungata gũthondeka muthurwa ngari cinge cikiumaga barabara ithondekwo wega, takataka yoywo, andũ acio maheo maĩ, tũmathambĩrie wega, andũ acio no mahote gũkorwo magĩthondeka mbeca. Na issue ya hawkers tondu nĩ njamenya no rĩ njũria hawker ya wĩra makĩrwo atĩ mathiĩ backstreet tũmathondeke backstreet icio ciagire uko kwĩna ũtheri, kwĩna ũtheru, kwĩna amenities cia ngo ciĩkuo nĩguo hawkers tũmahote kũruta wĩra. Na niĩ he andũ he ũkinya na nĩ ndĩrandĩkire statement nĩ plan ĩrĩkũ the executive menayo ya gũthondekera hawkers backstreet icio tondũ twategire mbeca kando rĩ cia supplementary budget about 50 million rĩ nĩkĩ cireka no mahote gũtengeria ũndũ ũcio tondũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩingata hawkers street-inĩ na ndirarega ũguo mabangie mũbango wa kũmeheria street-inĩ rĩ nĩ matuĩkĩte congested mũno, andũ maumaga Ronda na Burudi magoka kũiga mĩrigo town. So mũndũ agĩtembea akorwo nĩ icio niĩ ndirarega na ũguo no ha twamerire mathiĩ rĩ nĩ tũmathondekeire. Those are the questions.
na nä kwenda twambä rä rie kå gå ra macini kana twambe tå rute wä ra å cio aponyite å guo tå ke harä mwecima ndenda tå coke niä na time aya å tana å guo å renda kuga rä chamo please ndagå thaitha må he ndagä ka ithano muhe ndagika ithano tu nigetha Chefman ainĩkĩrie nĩ ndeka ndĩrahoya kwĩ director na producer waiga makadamia mena thĩna waiga nĩ kũhinge murenda gũtũhe irio Murang'a na niĩ ndina thĩna tondũ na ndanyuaga cũrũ ndĩna thari by the way it is not that I'm opposing this no ndĩroria ta inyuĩ the young generation atongoria twĩhokeirio tongoria rĩ nĩ atĩa tũreka nĩ wega tũhingũre agriculture to empower andũ kana nĩ tũtũre tũheaga andũ indo gocokera mita mere na ihenya muno wa mbere article 43(1)(c) yugite thirikari ni agirwo yani o mundu ni agirwo kuheo irio cia kuigana adequate food o mundu yo nio ethini wa a constitution constitution na ukiria 53(1) yugite yo ni horo wa mwana ati o mwana ni agirwo kuheo irio na iria ciagirire nutrition food thini wa agikura koguo ru haha ndiugite kana muciari kana thirikari no nginya ukimenya huo koguo twina article 43 irugite o mundu othe nairo kuheo irio cia gwikatia cia kuigana ucio ni mundu mugima nake mwana ero twatiri no nginya heo irio cia kuigana ngire kire kuga tiriri ndagwite una hira twari haha uguo agriculture is a devolved function no era devolve no ndira heo funding that's number 1 number 2 no agriculture is a devolved function makadamia ne mahingwo matihingitwo ni county government ingitwo ni national government na no national government ndiratuteithiriria uria murimi uri na makadamia makorofia uria kwagirire ihoya riako no rimwe no ngia twambiririe okono twenda gutiga uhoro wa kuyanaga irio icio andu mararia either ni shabashi kana kingi yothe no ngia tubange uria tukudefend na kurigiriria brought migunda itu kumiendagio roguo na kurehe ukuria uria wagirire tau ngiuma hoguo ni nguthi hara karo hara thika ni mai uhoro wa urimi nduke tukamenya uhoro wa urimi wa umuthi ningi tukaniona atiri una irio ici thirikari irahea ni tahena tundu kwenda kwenda kindu girathi na mbere to climatic change area ĩthũkĩtie rĩera mbura ndura ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩona kwĩna carbon credit ĩtũ yuko tũkĩheo ithuĩ ta county government ya Murang'a nĩtũgeretie mũno ũcenjia ũndũ ũcio tũthiĩ na agriculture na nĩkĩonia niĩ gwakwa nĩ ndĩrakire polytechnic ĩrĩa ngwĩraga ĩtagwo Kahumbu Hill Agroecology Vocational Training Center nĩgũteithia gũteithia kĩ reke tũkinya ũtoni tũkũnyona mũthĩ director ndari na thĩna ndari na itherũ rĩu rekei ndĩmwetha hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie please rekei tũkinya hau nĩ tuhe ndagĩka ĩmwe tuge ũhoro second ithano thengio kameme nĩ gũtũhe nafasi mũtũhe time ya kũigana twĩna maũndũ maingĩ tũngĩra kwĩra andũ aitũ na tũmere mawĩra maitũ ta MCA nĩ marĩkũ nĩ tũrenda kũmera wĩra witũ nĩ ũrĩkũ tondũ andũ nĩ matukanagia mawĩra maitũ coge tũmere Ngai nĩ atwendete na tũhore bũrũri ũyũ witũ tũtiga tũkĩrũa na thirikari tũ support thirikari tondũ no mĩaka ĩrĩ tu marutĩte wĩra tũheo nafasi tũrute wĩra twĩna mĩaka 5 nĩkĩo mũndũ athurwo mĩaka 5 akaongererwo ĩngĩ 5 akahota kũruta wĩra asante thank you Segedi thank you kameme thank you mũroreri na mũikari wa gũkũ gwitũ thĩinĩ wa Nairobi na Murang'a ng'ima nĩkũmũhoya tũmuthĩ mbere gũtũnyitĩra thirikari citũ cierĩ mũhoere thirikari nene na thirikari ya matũra tũhote kũingĩ ciĩranĩro twamwĩrĩire ndoka Kahumbu nĩndĩmwendete twĩra mbere kũmũrutĩra nĩtwaranae weekend asante ngatho cia mwanya Chefman thengio mũno mheshimiwa Kwenya mathaa nĩ mathira na ndarĩa nginya ndagĩka ciene ndĩrenda gũtiga moko-inĩ ma DJ Resi na Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe Marua mayo twarire na Danieli uria woritie gwitukana no kume kindu mwire kiria kiarathi twati koima gwitu ona kwina mathina ni atumite kioneke nita marua mayo twarire na Danieli uria woritie gwitukana no kume kindu mwire kiria kiarathi twati koima gwitu ona kwina mathina ni atumite kioneke jatasi tuigusangara ona kwina thina utira makania matura maria atumite uria utumaga isangarare niwe oroigoguo ni tondu tutiria watho turia kiraniro nazarethiria ritura riari na mathina nungeciririe jatanene